Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Kenyans on social media nĩ mathaitha Eddie Ndiritu ũrĩa ũrĩ vacation kũrĩa USA ndagagĩkorwo agĩcoka gwa Samido na athiĩ na mbere gũikara bũrũri ũcio. Gĩtũmi kĩrĩa Kenyans makorwo magĩtaũrĩra Eddie Ndiritu in the comment section. Eddie posted mbica na twana twake, kahĩĩ na kairĩtu, hamwe na twana twa mũrata wake Bunny Sorani makĩrĩanĩra mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa USA na agwĩkĩrĩte gakuo ka black, na Kenyans ma note ũrĩa Eddie Ndiritu hamwe na ciana magũkenete. Kenyans makiuga Eddie seems stress free, makiuga agĩrĩire gũthiĩ na mbere gũikara kũrĩa US tondũ nĩ kũronekana tũmaica twa kũu nĩ stress free gũkĩ compare na maica ma gũkũ. Eddie posted mbica ici arĩ na twana twake na twana twa mũrata wake marĩ handũ mũkawa-inĩ kũrĩa US makĩrĩanĩra, and she captioned the pictures, "Martha and her cubs, nothing but prayers." Nĩ ũkuona they looked very gorgeous, they looked very beautiful and happy, na nĩ marathiĩ na mbere na kwenjoy gathabarĩ kao kana ga vacation kao kũrĩa US. Tũgathiĩ na kũmendera nothing but the very best magĩthiĩ na mbere na kwenjoy that vacation. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.